Kũringana na ministry ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwĩgiĩ gĩthomo kĩa mathabu na science, airĩtu nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mathomo maya merĩ o ũndũ ũmwe na aciari kũrio mekĩre hinya. Mangĩrutanĩria no mahote gwĩka na no mahote kũ-perform, tondũ ona ithuĩ twarĩ kuo na nĩ ũndũ nĩ tuonire na andũ a gũtwarĩria na andũ a gũtwĩra no kũhotekeke. Nĩ twerutanĩirie na tũkĩhota, na nĩkĩo twahotire gũthiĩ nginya kũihũria those. Tũ projectĩte atĩ mawĩra maingĩ 60% magũkorwo marĩ thĩinĩ wa STEM careers, na nĩkĩo thirikari nĩ ĩrageria gũtuonereria gacĩra nĩguo ciana citũ ithiĩ harĩ STEM courses, na ndingĩenda airĩtu matigwo na thutha. Koguo niĩ ngagĩkena mũno tũgĩũka gũ celebrate mũthenya ũyũ, kũririkania andũ othe na nginya aciari atĩ nĩ wega ithuothe tũgerie kũmenya atĩ mawĩra maya ma STEM ti atĩ nĩ ma anake. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rũrũ, gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa arutwo a airĩtu nĩkĩo kĩrathoma mathomo maya, ũngĩringithania na mendekithia ma thirikari ma gĩcunjĩ kĩa 60%. Imwe nĩ ituonetie atĩ ona nĩ harĩ na increase ya careers, mathiĩ kuoya careers cukuru nĩ iraripoti ciana nyingĩ ikĩingĩha iria irathiĩ kuoya STEM related careers. Macukuru na arutwo makĩranĩra gwĩkĩrĩra mathomo maya na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra airĩtu aingĩ nĩ maingĩra njĩra ĩno. I think that if we are able to break the gender stereotype, we will be able to emerge well in this area. Ataaramu aya mekwaragia hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa atumia na airĩtu arĩa marĩ sekta-inĩ ya mathabu na science. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.